ya Mount Kenya tutiaragia horo wa kingship gutira ndu turi twarugama mbere tukauga kingship ni one angania na angania twendagia kindu gitagwo plan na andu akuria gwitu ndu kuguga gikwira kingpin wa Mount Kenya tha ici ni William Samoei Ruto menda kumenya no ngimehereria mathina macio tariu nie ndarerirwo na kahwa gaka tha ici ni ndirikana mami akinjira twatua kahwa those 1990s kahwa gaka mamura githii akariho ciringi 280 o mundu no riu hindira twokire ni ndirikana tugithondeka plan yani no horo wa kindu gitagwo minimum guarantee returns ati kilo ya kahwa iri ciringi 300 iri ciringi 400 nitukuraga katero cia iria riongerere bei mashani because that is what the people wanted to hear andu marienda kuigua ati aga kingship aga do maundu macio menda kuigua uhoro uria bei ya kahwa na mashani na iria ekwihongerera menda kuigua plan uria tukuhota kurwa nginya na njoi cia ibango menda kuigua plan uria tukuhota ku boost production niguo bei ya mutu ikuruke and in the long run nginya horo wa thitima cieke atia menda kuigua plan uria tukuhota kurima na mai ma irrigation tweherere uhoro wa kurimaga na mai ma mbura that is what we sold gutire kindu giki twendirie gutire handu twagwetire horo wa kingship na nekio igwa insist na ngira my senator Njonyo tu ona andu angire matha ici tone njuri maratuthikiriria matirenda kuigwa ndeto ici cia kingship na marenda kuona ideas na warora mwanake ucio wetagwo Ndindi Nyoro ni akorwo na ideas we have sat down with him no igwaga ni mundu wi gucora tariu ni arokire na program tundu tatu na niko nginya onete ni ahetwo gite gia chair wa budget appropriation committee angiuka na plan njega ya kirima gitingikorwo na thina wa kumu embrace ona deputy president Rigathi wa Gachagua ona giagiuka na plan ya guteithia kirima na nikio ni njue ni araruta wira na hinya muno kugeria kuhurana njoi cia ibango yarahirwo wira ucio ni president tondu the only way to take over the mountain tikonegena ati guthie mucemanio ku mukambia kuga uyu no kingpin kana ki marenda mundu uri kuhota gusolve mathina ma thank you Mheshimiwa Nyuto ndaigua ni kurigana driver tatu na vacuum hawo ni ta mundu uri okwiyumiria wa ithenya riu tukiari uhoro wigie urumwe wa Mount Kenya na muno makiria ndio uria muratwarithia na mbere ndaiguire deputy president akiaria horo wigie andu aria me thirikari-ini kana thirikari turari uhoro wayo na arauga mundu aranyitwo kuringana na kiria ararihire thiini wa metha-ini na riu tukiari uhoro wigie urumwe wa Mount Kenya rigi kuri andu matathurire William Ruto kuri andu matathuranire maikarire micii na ona marori atiriri riu anathewira muheshimiwa mwa mwena ule Azimio akiwa ikoro riu ni shareholding kana atuika kambuni ya andu uhoro wigie ni twani na Kenya ni atuika thirikari riu ni Kenya ni atuika ningi ya andu binafsi kana ya andu kiumbe thank you na itanoka he kiuria kiu bwana Kihumo Nyambe njuge ni ndienda kuga ati siasa citu cikagwo na kingpin na ndenda kuoya idea ya Mheshimiwa Mogo mundu kana ideas icio Mheshimiwa Mogo arauga ri nicio identifyaga nicio communities citu ihuthagira ku identify now the kingpin tutiria mundu atuikaga kingpin tondu andu ni mauga ona tukiuga hindi iyo raigua twaragia kiharu twaragia tukaiga atiriri mwanake to gwitwo Ndindi Nyoro urahota kurehe na idea teno ira transform kana irarehe ugaruruku muturire-ini wa anduri ona maundu manene no ahote koguo horo wa idea wiho no ngauga atiriri na this is my submission no na Mheshimiwa Mogo angiri ni makaradi ngiaga kuga uguo no muhaka wabe ukorwo wina hinya wa andu akwanyu siasa iria twina cio na mau Mheshimiwa Mogo ti mauru ma 1963 urathie kuga ona tha icio na githurano kiu turathire no muhaka andu aria marariho mundu agakorwo ni ambite gucokaniriria andu ao wacoka riu gathie ukanyitana na angi koguo kiria gituma mundu atuike kingpin ni ideas hau Nyambe jitikania na Mheshimiwa Mogo no gutire ona tene gutire andu matare magi utongoria ona nikio kwi mabururi different William Ruto ni kingpin wa Kenya mundu gwitwo Museveni ni kingpin wa Uganda uri ongi ni kingpin wa bururi wake koguo o andu ni mari uria ukoragwo ari
na tumaundu tutu structures ciri kuo no mwaka community hari uri mitongoragia no kuria kiugo kiugia kingpin kirakuo tari njira njuru no mwaka kono yo rahota gutongoria community yaku kana ko ideas cia tumire wa be identify one andu acio matuke niwe mutongoria wa ruriri rwao no mwaka wa be ko wi mutongoria wa ruriri rwaku na William Ruto his excellency abite akanyitithania andu a Rift Valley agicoka guka ona getha magoka moyane na president urahurukire uraritaire ugwitwo mini Uhuru wa Kenyatta abite agoka na ira kiama kia URP mwezi mwo ndio utie 1963 abite agoka na kiama kia URP akanyithania andu na riu ndungiuga ati ndari kingpin tondu guku gwitu kirima-ini guti mundu athugitwo na URP andu guku mathuritwo na kirugetwo TNA iria yari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta uri agiuka kingpin yoki ni kiomo kiramuthumbura kingpin no agiuka ari mutongoria wa ruriri rwake nake Uhuru agiuka mutongoria wa ruriri rwake magicoka magithie kuhara kura na kukungira ugu nigo ciaca cia Kenya cikamu ona cia last time no gwirekirwo uke na twaku uri ungi na twake muhara riu ndigiuke hau na twakere andu maigirire metha-ini kiria moka nakio mamenya niki mekugairwo na deputy president gwe iraka ni gwikara indi akaruta we utaruireire ri ugacokio na ha thutha we waruireirwo kandi rutite wira ugatwarwo na haria gwe deputy president kirarageria kugari no ni kindu gitao symbolism akauga ndungigituika we uratuirio huraga thirikari ino igiethwo ni William Ruto na Rigathi wa Gachagua na ari angi na ukiugaga uria iri tuhu actually cio ciugo iria arahuthirire ucoke utuike okari ni urenda gukorwo uyu wa mbere ku benefit wa ritera-ini haria ndanauga ati andu aria matathurire thirikari ino matigoteithio ni thirikari araugire ndigwa hera-ini arauga horo wa raini araragia horo wa atongoria ndararagia horo wa Wanjiku atongoria meho na no tukimonete ndio riu marathie State House no kirinyo muramagira mukamatwara State House nigetha maingire kiama-ini angiona timagirite angi ni akuirehe magiuka getha metherwo mawira ni thirikari ya matura maugaga ndibataire gukorwo iho koguo araragia horo wa atongoria ndararagia uhoro wa Wanjiku wa kawaida na ni maugite maita maingi muno manena mugathe president makauga megutungata andu mamathurire na matamathurire no atongoria andu metagwo na githungu opportunist acio ni aragwitaga uhoro wao akaiga ndungigituika waturaga uhuraga thirikari riu akati ni njiuke haria we opportunist urendo neo kawira ndararagia uhoro wa Wanjiku araragia uhoro wa atongoria ndacokera maita meri matatu nigetha hau hanyitwo wega aria mawire ite kana ri aria mahuraga thirikari na to no tukimonete opportunists ni makajia ukakuga riu twi guku riu na twetherwo kawira makirwo aca kawira gako ni tumawira ri tugiethwo ri twambe tugietherwo aria magithire thirikari no aratungatwo undu wahanaine gutire muthutukanio wa Wanjiku waikirie Kenya Kwanza kura na waikirie Azimio kura discussion na noto no kyo ndio andu makere kumenya tukanie na ni kuri na tuiguane William Ruto discussion izo tuga ona andu ni mamwitikirite tukwenda ona nikio turigania rekirega muno tondu tumwire kire tukwenda ni aratuheire ni tuwikate nigetha tugie na kingpin andu aya twina omba turaria ri ndaigwa mwecimu mugugatiriri mwecimu ndi nyoro ri ena idea oka nacio ri onania ri ni sawa nigetha Gachagua ri ena idea oka nacio ri yani muthiri u tuthiete mieri 5 ni ina mwecimiwa tuguthii uguo nginya ri na tukumenya ni kwagiriire gukorwo twina kingpin gatakati ka atongoria ni kwiyumiritie mundu na kinyi o wikuranite ta gukorwo ari mutongoria wa ruriri nire ngucokeria Maina na njokerie mundu wa kirima na ngoda gukwira in a very simple term gutiri na mahetia gukorwo kwina kingpin no kingpin de imposaga na turena muro wa Jomo
na mũrũ wa Jomo rĩrĩa areganyũkire na leadership ya Kĩrĩma-rĩ akĩhũrana na leadership yo mũno rĩ ndamenyire Kĩrĩma gĩgĩthama no gacokire gũkora atĩ Kĩrĩma matitũraga matũraga hamwe. In this particular case ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atongoria arĩa mathuragwo nĩ andũ acio nĩ metĩkĩtie atongoria ao ũngĩambĩrĩria kũnyarara atongoria ona wende gũkinyĩra andũ no magathiĩ tondũ ta rĩu Uhuru anyarĩrie atongoria amanyararire kinya raia tondũ nĩwe mathuraga. Ũngĩririkana Uhuru athire harĩa hetagwo Mang'u akiuga atĩrĩrĩ nĩ nĩ ndũmaga mũthurwo ngĩkĩũria atĩrĩrĩ akorwo no tũmaga tũthurwo rĩ no ũratũmire tũthurwo rĩ tondũ ararĩ kwa kĩhoera kura andũ angĩ maraga koguo no ũratũma tũthurwo na njĩra nguhĩ erire akiuga atĩrĩrĩ marauga ũmũthĩ tio makau tio makoiga na akĩra andũ nĩ ngamwĩra kũrĩa tũgarora no kĩrĩa ageririe kwendia andũ nĩ mathurire cira gĩkĩ tũtikũgũra ona ũmũthĩ leadership ndĩ kuo na hinya na ndĩragũra Kĩrĩma-rĩ na Maina nĩ wagĩre take my words Kĩrĩma tũgũthiĩ na njĩra ya gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa twagĩrĩire gũkinya tũgomane no rĩu ũngĩambĩrĩria kuuga atĩ ũkahũra kĩongo gothe ũkagotha mũtongoria ũcio kĩongo ũkagotha ũcio kĩongo ũtũthondekere rĩo kwenda gĩtingĩthiĩka na nĩgĩkũrema. Koguo ndakwĩra atĩrĩrĩ leadership thaa ici tũtirĩ na mũndũ wĩtagwo Gachagua deputy president ĩyo ti guarantee ya kuga ũcio no ũgatuĩka presidential candidate wa Kĩrĩma. Kĩrĩma nĩkĩo gĩkoiga na no gũkorwo Kĩrĩma nĩ kamũiyũkia no twĩna tamu igĩrĩ ciago koguo tũtingiuga atĩ tũkwambĩrĩria mbara ya mũico tũmbĩrĩrie ũmũthĩ nĩ tene mũno. Yes koguo nĩ no njuge Kĩrĩma tũkĩreke kĩhurũke kĩrorere atongoria na atongoria maheo space maheo democratic space no ndũkaigua waria ũgatuĩka ũkorotwo na mũndũ akaigua ta waria kĩrĩa gĩtagĩrĩire kũgwetwo. Ihinda rĩrĩ reke ngũre nĩ rĩa democracy na tũreke democracy ĩrute wĩra no twageria kũdictate maũndũ matihoteka na wanyarara atongoria ũkũnyarara kinya magĩgĩa kura tondũ atongoria ti gwĩthura methuraga gũthurwo mathuragwo na ndĩragũra nĩ kũraritũhire mũno Maina tondũ ihinda rĩrĩa Uhuru arageririe kwenda gũkorwo atĩ wiki agĩcaria andũ nĩ aramagire andũ nĩ makorirwo take aside na magathiĩ mwena ũrĩa marenda. Koguo ihinda rĩrĩ kwĩna vacuum ĩyo waiga no ngwenda gũkũririkania ũndũ ũmwe mũrũ wa Jomo ti kũhĩtania hĩtanĩtie na rũrĩrĩ no kĩrĩa menderie nĩkĩo maregire kũgũra koguo tuĩ mathũire arĩ na manto yo mũndũ ũrĩa mũgĩ-rĩ nĩ ekũmĩoya moko-inĩ make no manto yo-rĩ Uhuru kwĩna likelihood atĩ Kĩrĩma no wende gĩgathiĩ njĩra ĩno na agirie gĩthiĩ tondũ wa mbere nĩ mũndũ wĩna maiti ena mĩrigo na no sponsor candidate onayo make ahũre mũbira arĩ o haraihu koguo ũyũ nĩ candidate tagĩrĩire kũigino tondũ nĩ silent no ĩkometio harĩa ahorerio hau koguo nĩkĩo njugaga ngiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nake-rĩ tondũ rĩu nĩ retired tuge haro ciake nyingĩ onakorwo nĩ magoti arĩhio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũtegũtira tũkĩmwandĩka magathĩti-inĩ tũgĩkaga atĩa mũthuri ũcio nĩ arĩkĩtie gũkĩra marũngo na maguta make-rĩ arekũhurũke namo no tũtigathiĩ na mbere gũthoga tũgĩthogaga na tũgĩe na ngoro ĩtagwo ngoro ya kuohera tondũ nawe ũngĩkorwo ndũhetwo ngoro ya kũrekera no thĩna ũngĩ tondũ hĩndĩ ciothe ũrĩigua ũgĩakana tũgĩe na ngoro ya kũkorwo tũkũhota gwĩkathe na nĩgetha kũiyũkia andũ arĩa angĩ tondũ kuga atĩ Uhuru ekĩte maũndũ moru gũkĩra marĩa twekĩrĩrwo nĩ Moi na Kĩbakĩ nĩ ekĩrĩrĩirio wa thirikari na agĩtigana na Moi akĩhurũka koguo ona hau ũmũthĩ-rĩ kwĩ maũndũ maingĩ marekĩkĩte na mũno ta deputy president nĩ makoragwo kaharo kanini na mũnene no rĩu-rĩ macira make githĩ matirateirwo meja indo ciake githĩ ndaracokeirio koguo twakĩhorerie ngoro akiugĩrwo na ngoro no ndĩrambateithio Kĩrĩma-ĩ rĩu maũndũ no makĩhũmũ kanini na ndĩrenda gũkwĩra nĩguo kũrĩthiĩ Kĩrĩma kĩu na mũndũ ũrĩa igino Uhuru arĩ kũrĩa mũcerere nĩ maũndũ tondũ wa mbere politics mbere nĩ indo
na ngoro kwa mundu wina indo ongiuga guikara thĩ ndĩcihuthire tugethanire nacio aikara nacio ari kuhura nacio ekurugamia nginya kahĩ gagutandike ndarikia ndeto thank you muno makiria na ni tondu wa mahinda tondu na ni ndagika ta ithatu uguo ngwiciria no tu summarize ndeto ĩyo kĩoyo kĩa mũthia mwecimiwa ũgĩkĩraga andũ mathio aya tũrĩkĩona na mũthenya ũngĩ thank you muno Maina Kĩhumo na ngenda gucokia ũhoro ũcio ũkwarĩtio wario nĩ Mheshimiwa Gakuya na seneta wakwa Njũnyũ tu njĩre seneta siasa cia 2022 cirakinyire handu William Ruto arathoma mudi aramenya andu aya marenda matirenda uhoro wa gucenjia constitution marenda kindu gitagwo economic transformation ambie guka na plani maundu maria gwika na maundu macio mangi mwena uria wa Azimio ukena ni mucerere ukiambia kuga ni urehaga andu ciringi 6,000 o mweri koguo siasa citu cikinyite we are almost haria kiria siasa cia America cikao cikinyite kwina Democrats na kwina Republicans no ngira siasa iria turekire cia 2022 cirari agenda based na nikio igo tukiuga either kana ne twahetwo ndari ni meti kuria Mount Kenya mundu uria twohotire kugura plan yake kana agenda yake ari William Samoei Ruto na nikio gya tumire tuthie mwena ucio wa UDA ugo nigo ndagiria kuga na njire andu amathio ya ndi mwendete muno na tuguthie na mbere kumurutira wira tuguthie na mbere kurora uria tukuheana basari na waragania tuguthie na mbere gwika lobbying ya mabarabara thitima na maundu macio mangi mothe nituguthie na mbere gwika ora nituguthie na mbere kuruta wira na kambuni cia mai na county government kuhakikisha at least kuria gwitu andu merinde mbura cigiuka ati mbura igiuka kwina dams kwina water pans ya gustore mai macio twambirie kurima na mai maitu matigae mothe guthie kuria Indian Ocean thank you ndoga muno makiria mwes nyoto tukiinekiriria na vacuum ino urona te kujukina njira natia ndagikena vacuum ino iho yo ya Mount Kenya ya utongo na ogwo Mheshimiwa Mugo gweta juge ni horo wa ideas no juge tutina vacuum tondu the deputy president yaliho ogwo kugweta tukiambiriria wa gutucokaniriria na challenge iria igikorwo iho ni ogwo Mheshimiwa Gakuya gweta ndagetikire kwiragwo ang'ania tiega ang'ania matingihota ithuĩ tũngĩhota tondu maũndũ mau nĩmone manjĩtie kuoneka gũkagĩa andũ atongoria maigana ũna makamũkora makamuonia o nĩo mangĩhota ang'ania matingĩhota ang'ania matiũĩ rĩu vacuum yakorwo nĩ henayo ndikuona ta harĩ no eke wega muno athikiririe andu orothe ndagetikire ko make mistake iria Uhuru wa Kenyatta amekire ya kuona hihi andu amwe mundu gutie mundu thuragwo andu ake matamui na koguo riu vacuum akone hari neni no na njira ya nene atongoria othe opportunity amaigwe kana ndagetikire ngethi gucokera ndagetikire kutua kwiragwo ni andu amwe atio neo mangihota o neo moe ang'ania matingimenya amaneng'ania ki atucokaniria andu othe ona kingship kingpinship will be automatic na koguo mwisho ndikire andu Murang'a ndigatiga gucokia ngatho ni ya maneire kura ciao na ni wira wao ni ndiraruta wa kumethera indo kuria ni ndiranetheire bilioni 8 niguo neherwo kang'ata wa marua nigetha eke mawira maria bataire gwika ni ri wira ucio ngiguruta no wa gugithie kurora ati indo icio itinahuthika uru na MCAs ora ngwambiriirie kugweta makorwo mari the primary oversight kira makonio mari na the primary responsibility ya oversight na koguo senator dirikania andu itwa Murang'a senator ndakaga bara ndanairwo kagina ni gatiba na ndakaga macukuru na koguo andu a Murang'a ni wira wanyure mwaneire ni ndiraruta na thank you muno ni tondu ni mwetikirie kune Njũnyũ tu gitigia senator na ni ngumutungata andu a Murang'a asante sana thank you Mwesh atongoria the Mount Kenya tongoria mangicemania muthenya to muthe tumona makiuma mukato muthiaga na atongoria ringi national thene kurugama ngirugama wa mbere reke njuge niguga umoja ni nguvu na
ngwatanĩro ya Kĩrĩma nĩ very important na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa maretĩkĩrire kuona atĩ nĩ magĩrĩire kuona haraihu Sabina Chege na timu ĩyo ĩngĩ ya fraternity ya Jubilee na kuona nĩ wega manyite thirikari mbaru na tio marero matiethire kuraihu no matirĩ na thĩna o andũ no mende kũinterpret ũrĩa mũndũ angĩenda no ndĩreciria mũndũ ũrĩa mũũgĩ na ndathikĩrĩirie Sabina Chege akĩaria Inooro na arauga rĩu nĩoĩ mũndũ ũcio wĩtagwo handshake ethaga njĩra cia gũthiĩ kwĩmathĩra na handshake ndarĩ mũndũ acoka kũririkana rĩu koguo arauga we ndangĩtuĩka mũndũ wa gũthiĩ akĩhũrithio bara na gũkũ na ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ verdict yarĩkia kũheanwo nĩ andũ metagwo public will matua cira andũ othe magĩrĩire gwĩtĩkanĩria Kenya ĩthiĩ na mbere no tũtũraga tũgucĩgie Kenya na mũkia na gũkũ thutha andũ matenda bũrũri ũkũre na ngenda kuga Maina ũndũ ũcio nĩguo twagĩrĩire kũgũtukĩriganĩrwo na koguo rĩ ngauga atĩrĩrĩ Kĩrĩma kĩ namba ĩmwe mbere nene nĩ twenda kuona maendeleo marĩa tũrenda na tũtekwamba gũcira maũndũ ma kingpin kana andũ nĩtwambe tũmenye twĩna kingpin cia gũtũigana gũtirĩ handũ hatarĩ MCA gũtirĩ wodi hatarĩ MCA gũtirĩ constituency ĩna mũmbunge andũ othe marehwo hamwe ithandũkũ rĩmwe nĩgetha macire no twacira in piecemeal tũgĩa na tũkurubu tũu twĩtagwo think tanks tũciragĩrĩria mũndũ reke ngwĩre gĩkohoraga no rĩmwe na gĩtama kĩhĩe na niĩ gũtũma tũkinye nĩ gũcokanĩrĩria ithuothe wakinya Mũrang'a tambũra kwĩna Njũũ Nyũtũ na kwĩna ngabana wĩtagwo Kang'ata reke makorwo thĩinĩ wa decision ciothe cia kaunti ya Mũrang'a wathiĩ Nyĩrĩ kũrĩa kũngĩ taguo watũgĩria atongoria arĩa mathurĩtwo onawe nĩ megũgũtũgĩria na nĩ gũkinyũkia no wa magayania ndũgũthiĩ haraihu. Thank you no wega mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gwĩcira na mahinda makwa mathira biũ Maina Kĩhumo na tũtikareherwo andũ a Jubilee arĩa twahotire ite gũtũhũra no nĩ twĩ nĩ maramarehe Thank you. Ndio kama makiria. Na tuirekereria hau guo. Arĩa matarĩ athure na maikare nja. Tondũ ti athure na mahe andũ arĩa athure nabathi nao matungate. Arĩa matarĩ athure mambe merore na mũbira ũgĩra. Na andũ arĩa mathurire tũtiganĩtie itĩ. Andũ tũrĩa gũkomba gũthiĩ kũhe acio marĩ mũkĩro ũrĩa. Aca. Thank you. Aya, no wega mũno makiria tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa Kĩrĩma hinya witũ. Kana ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Twĩmenyera tũtikahana nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩe. Na thaa ici niĩ no njuge ona Mũrang'a tũgĩkiuga itĩna rĩu rĩathira kaĩ tũgĩkĩrumao aya tũnjĩre na Gathani wa Ng'ang'a na nĩgetha tũtware na mbere thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro rũciũ tũcemanie thĩinĩ wa Rĩkĩratha tũrĩ na Nonsense mwarĩ wa Ng'ethe inaga na tũgona ĩtĩgira tũrane. Meme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor